Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni muthenya umuthi gaucokeria ngatho cia mwanya muno tondu thite nambe kwa support no subscribe no share no comment maita maingi ngwira go subscribe na go share gutikindu rarihio iyo no njira imwe ya guthi nambe kwa gitunyitirira ni njitongo wa Karanja MC Mubui wa Mbale ya Marigo ngagucokeria ngatho ni tondu wa guthi nambe kwa gitunyitirira ni tondu rugamite hamwe na ithui tukurehagira ngano cia gugutara gukuhigia gukuonia gacira nigetha ukorwo kimenya maundu ra makoretwo makihana na ningi tugakuonithia uria maundu meguthi nambe kwa magicenjia ngurikeni neta thabari ya muthenya umuthi rugamirwo ni kambuni ya wendia wa migunda iretwo New Day Housing Limited aria makwendagiria broti maguta na ngothi guku bururi-ini makikurikania ni ati mena broti kundu gwetagwo Joska kilomita 10 kuma mena wa Kagundo Road broti cia 40 by 100 haria marakwenderia ciringi 660 na ningi mari na mugunda ungiakwa petrol station uria wikuria mwena wa Garissa Road kilomita 5 kuma mwena wa Mwingi na eka irendio 1,200 ungienda gukorwo kigurira broti cio no wanine ukwetuke namba cio cia thimu ona ningi uthie kuria wabici-ini Garissa Road Mco Plaza room number 206 kuria mwena wa Thika umuthi ndoka gukuhe uhoro wa kihana uhoro wa goro ni tondu cucu wa Gikandu otora tumwe ni akoretwo murata witu kwa hindi nene muno na otora tumwe wega ni ati ni akoretwo akirumbuya baba wao uri rari na miaka 108 na ithu ni turi twathie kuna tukahota gukorwo twika rugano rwa muthuri ucio no riu kuringana ndomiri rakorwo gitukinyiriria iratukinya ni ati riu muthuri ucio ni arikitie kuhuruka na ithuĩ twakorwo tugitungana cucu wa Gikandu guku tauni aina mite ngoro tomwe ni tukwenda gukatwaniria hamwe nake ni tondu murata witu tunarugama nake muno no tukwenda kurugama hamwe nake ni twi nake ndamunyitukie haha nigetha tuthi na mbeko tukirugama hamwe nake karibu sana nigetha tuhe rugano ruwe mwenyewe na tumenye atungihota kurugama hamwe nake karibu sana mwirori wakwa otorenda kumenyithia twina cucu wa Gikandu na ni arikitie kunyitana hamwe na ithui wa mbere ithui ta family ya Ngugo wa Karanja MC TV handu-ini hakwa ni Ngugo wa Karanja na mundu tagwo Charles Kahari na niwe mwe witu twakurehe ndumiri citu cia Rabirabi pole sana thank you hihi ni atia gwathie tutaririe tambogeithie ndu ra maratwirorera eroreri othe aria mwikuo aria me Kenya na aria me diaspora ni ndamugeithia nyothe ni tondu kwina arata me diaspora na kumiena ya murimo kuri arata kwa ingi me guku Murang'a na aria angi me as the whole of the Kenya ni makenjui nie ndina mathina mwanya ni undu wa my father ni aturite murwaru no ti kahinda kanene muno ni ta kahinda ka mweri umwe mbere ono kinyita hau uguo ri nigetha tuko tukimenya baba wanyu etagwo atia maritwa make baba etagwo Evantus wa Weru Gatune ire mau nimo maritwa make riu ri akoretwo atekuigua wega akoretwo atekuigua wega na we ni wokoretwo niwe gututarie erori ati u ni muthuri mwarutanirie nake ri muthuri o twarutanirie nake o 2016 niguo ndahotire kumunyita wega na ngiambiria kumutungata na nginyagia ithaa riri ahuruka riu ngoretwo ngimutungata tondu ona tari ndamurehe thibitari ndirainukire ira kuma riria ndamurehire tondu aigwo kasoti turaikarire kuu nginya tweterere ni atwaro ward riria aragitwarirwo ICU kou niku ahurukiire utuku wa hwai niku arahurukiire riu hihi no twende tuko tukimenya hihi baba wanyu ni njo akoretwo mundu very strong toto na ko tukimwika rugano rwake ni maundu make hihi maundu mari kumurikanaga megie baba wanyu maundu ma baba ni maingi muno tungiririkana tondu ni muthuri uramenyete kurera ciana ciake mundu urahotete gutungata mundu ndigeire kirathimo kinene muno ona agithie no anjiraga Ngai no ekundathima na tondu ona ndathi ndamwita ndamuria ni uramenya anjiraga ndukihitha miario nigetha ndige gukumenya na nie ni ndiraigua we ni maitu uranjariria riu ndarandenguraga aranjitaga maitu hindi ciothe na kwa ihinda riria kihurukite mwathani ni akimuige hega no ndikire na hinya wa gwika undu no Ngai akiri ogiti-ini na urithiti muthuri wa hurukie na urari na miaka 108 arari na miaka 108 no beba ya Ngai ni arakimuhete miaka mingi ya gugikorwa akihuruka na ni tondu hihi ungikiona Ngai akimuiga uguo ndarakiri muthuri muru ni muthuri urataranaga na ni ukiri wa muigua na woka muci ni waigua mataro make hihi undu uyu kuhutitie na njira ihana atia undu uyu uhutitie na njira eno imwe baba ni ahuruka ndire na hinya gwika atia ngurora ku nguthie naku ngwambiriria ha ngurutia ha no Ngai wa muthini eragwo ndakomaga ni tondu ndire wiki ndina arata akwa aria twinao na aria mandigiceirie na aria maraigua ngiaria
othe ni maraigua uria ndirauga na thina uria ndinaguo riu no wa kuhurukia baba witu nyone kindu kingirdeithia hote kuguhurukia baba ndimugurire ithanduku na ndimuhurukie wega na njira njega tondu ndikiri na hinya wakwa no ni undu wa nduri Ngai ari na hinya na andu mena hinya na kiriro kia mundu ni kiiguagwo ni andu Ngai ebere atongoretio ndu ucio no nguri hi mwita family he kaundu muhotete gucokania nigetha mukorwo mukibanga riu twita family no tuhote kana turemwo ni tondu riu family ungimirora ni very poor family ni mwambiririe committee kana uhoro ucio wahanika oro riu urahanikire hwai no tugugiikara thio kahora no reke njuge kuringana na uria njui kuri ona uritu tondu ona family yacokanirira ringi ona no igure kaneremo ni kugura nginya ithanduku kuringana na uria kuhana no Ngai ndirakwira ngugi wa karanja haha ndi haha ndugamite uguo ndugamite ni tondu gutire mundu utaraigua kiriro giakwa o gia kuhurukia my father gutire utakuhutio ni tha cia Ngai mama njiguire tha hote kuhurukia baba murori wakwa togu wakoro kiigua u ni cucu wa Gikandu na ni njuyo twara tuwi tukotu twana rugano rwake na aikorwo hena mundu ukoretwo wi umwe wa rugano ruru ni baba wao uria akoretwo akirora akoretwo akiria na akinyua kuhitukira cucu wa Gikandu no muroraga na ni ngurikana ona thiini wa channel eno hena rugano rwa muthuri ucio twikite ena miaka igana ri 8 na gitwero ria koragwo akirwira bururi uria athire kundu ngurani emergency na gitwari horo igi emergency na gitwero rugano ruri ruothe riu muthuri ucio riu ni arikitie kuhuruka toguo turaterio ni cucu wa Gikandu na murigoro ucio wothe wi iguru ria cucu wa Gikandu ni cucu wa Gikandu ni ari arata itu na ithu turi arata ake na nikio tuka kumunyitirira tumwire pole na ni njuo nawe umwe wa arata itu aria tukoragwo tukirugama na cucu wa Gikandu na nikio tuka nigetha tukumenyithie uria kwahanika ni tondu ukoretwo hamwe na ithui na no tukumenyithia hihi uria kurathi na mbe kugibangwo o toguo cucu wa Gikandu iga hindi gaka mati marahota guikara thi ni tondu nducio ni hindi wake hanika no o tura twi ni gukorwo na mabatara makorwo meku ni kurabatara ithanduku ni kurabatara mahariria ma gukorwo tugikorwo tugibanga ni tondu wa mathiko macio koguo ni ngwenda ku request arata cucu wa Gikandu ma fans make twitikire tunyite nigetha tukorwo tukimusupport ni gutuhe namba yake ni tondu o kwahanika tocio kwina andu mangenda kumuhe ndumiri ya masaka ya kwina andu angi mangenda kumuikiria kindu nigetha at least agibanga mibango yake akorwo akimenya hena andu marako makimunyitira na ningi ithua tukenagia no twende kurugama nake hindi ni tariri nigetha akorwo akimenya ati nima ni witu kuna na ni turugamaga hamwe nake na tutingenda kumutiganiria ihinda riri ratubatara nigetha ngoro yake tukia gukorwo ikigia na hinya ningi no wega tukumenyithia ati cucu wa Gikandu mamu wao ndakoretwo akigua wega arari murwaru na baba arari murwaru na cucu wa Gikandu no yokoretwo akirugama hamwe na family iyo na mwanake wake bado no murwaru koguo akoretwo ni ihinda rito muno kimuhuko na nikio turakuria we murata witu we ungenda kurugama na cucu wa Gikandu witikire gukorwo ugituthikiriria nigetha wiigue mahoya maitu na guthaithana gwitu tumenyenete gutheka no muthe tutiratheka tondu Ngai ena hinya na Ngai ne gututeithia hihi ni njuno guthi ugitumenyithagia mibango ya mathiko ria kubangwo uria committee guikara thi nigetha tote kumenya haria tungihota kuingirira na tote gukorwo tukirugama hamwe nawe no namba yaku ya thimu ni cenjetie ungira mafansi maku atia namba yakwa ya thimu ndicenjetie mafansi makwa no kumahe ndimere namba yakwa ya thimu ndicenjetie no iria ya Margaret Njambi Mwangi na niyo 0718 257 095 Margaret Njambi Mwangi 0718 257 095 iyo niyo namba yakwa ya thimu na niyo huthagira na M-Pesa niyo huthagira maundu-ini makwa mothe na WhatsApp na ki thank you gucia murori wakwa ni akorwo kiigwa no akorwo kimuthikiriria no tukugeria haria tukuhota na tumwire pole sana kahindi-ini gaka na family yanyu na wathie kwi family cianyu umere pole kahindi-ini gaka karitu muno momiririe na magie na hinya ni tondu Ngai ena hinya na baba witu Ngai amuhe kihuruko gitathiraga no theri wa hingo ciothe ni umuthere arohuruka uhoro koguo ni ahurukie uhoro na ni njoyo na ciugo ciake cia muthiaro igaga we ni wao we araugaga agiuka gukua araugire we ni wa Jesu na Maria niguo aratwirire nie ndi wa Jesu na Maria uguo niguo aratigiria njira na aratiga kindu kia goro muno
muciĩ wake ndũkanagĩe rũmena, muciĩ wake andũ maiguane, muciĩ wake andũ maikare menda-inĩ. Koguo ũrĩa ũngĩgĩtonyia rũmena nĩ handũ hake, no ndikuona mũndũ gũtonyia rũmena. Waiga ararĩ mũgatoreki. Marĩtwa make etagwo atĩa? Etagwo Evantas Waweru Gatune. Koguo tũkuga Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga. No theri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragie. Arohurũka ũhoro. Nĩ gũtuĩke ũguo. Mwathani ũnengere Evantas kĩhurũko gĩtathiraga. No theri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragie. Arohurũka ũhoro. Nĩ gũtuĩke ũguo. Mwathani ũnengere Evantas kĩhurũko gĩtathiraga. No theri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragie. Arohurũka ũhoro. Nĩ gũtuĩke ũguo. Kuma mũromo-inĩ wa irĩhĩro. Ũrute Mwathani muoyo wake. Arohurũka ũhoro. Nĩ gũtuĩke ũguo. Thank you so much. Asante Cucu wa Gĩkandu. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Kau no message ĩrĩa tũkwenda gũkinyĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, na twĩre Cucu wa Gĩkandu pole na family, na ithuĩ ta mafans make na arata ake nĩ tũkũrũga hamwe nake. Tũgagũcokeria ngatho, no tũgũthiĩ na mbere twĩkwo update nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩrũgama na family ĩno. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tigĩrĩria andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ thayũ na kwĩna thayũ. Asante.